Mĩario ya minista wa wonjoria, iganda na wuigithia Moses Kuria iguru rĩgiĩ thirikari gwitikiria mbembe cia GMO na itarĩ cia GMO iria nĩ mũigana wa makunia mirioni 10 no ithiĩte na mbere na kwambũrũra ndereti makĩria kuma kũrĩ atongoria. Ũmũthĩ mĩario ĩno ĩkĩiga Kuria hatĩka-inĩ kũrĩa rĩu ambunge matongoretio nĩ mũmbunge wa Pokot ya mũhuro David Kosing manĩrĩire itanya riao rĩa kuhagura minista ũyũ kuumana na mĩario yake ya kuhatĩrĩria arĩmi na kũmagira gĩtĩo. I want to tell Honorable Moses Kuria, he will be the first cabinet minister to leave office. And he might leave office before the end of this month or before Christmas. If he continues this, we will impeach him. We will collect signatures from tomorrow. If it doesn't change, he will be the first cabinet minister under this administration to go home. We, the members of parliament from the maize-producing regions, demand for an immediate cessation of importation of 10 million bags of duty-free maize into the country, given that there is no official gazette notice that has been formally and legally issued. Ambunge aya arĩa aingĩ maumĩte icigo-inĩ iria ikuragio mbembe na wuingi maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kweheria mũrĩmi thoko-inĩ o rĩrĩa iyũirie mbembe makũmbĩ-inĩ na mĩgũnda-inĩ. Projection of the bumper harvest of maize this season is projected to be 42 million bags, despite the high cost of farm inputs. Na sheria inasema ya kwamba kwanza serikali ichukue yale mahindi yote, inunue yale mahindi yote, iweke katika strategic grain reserve, ndiyo kama haitoshi ndiyo watafute kununua mahindi nyingine. Bunge-inĩ ya kĩbũrũri ndeto ĩno yambĩkwo gĩikaro-inĩ kĩa mwanya, mũmbunge wa Mosop Abraham Kirwa na mũruna wa Mathare Anthony Oluoch makĩrehe ndereti ĩno makĩonania ũregani mũnene na ũgũri wa mbembe kuma nja ya bũrũri. We have never, in the history of this country, we have never imported maize during harvest. Ambunge no monanitie kwaga kũiganĩra na ũrĩa minista Kuria twarithĩtie mũbango wa kũgũra mbembe kuma nja ya bũrũri rĩu makiuga ikinya rĩrĩ na rĩa gwĩtĩkĩria mbembe cia gukurio na GMO rĩtiathingatithirie mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kĩwatho. It is unfair for the government to forget we have just come from a pandemic, that we need our farmers to also make money. That you brought in fertilizer. What was the purpose of bringing fertilizer and then now you bring maize? The data we have on GMO is not conclusive. There is data that indicates that GMO is actually safe. There is also data that indicates that GMO is not safe. The rule of the thumb in health, if there is doubt, you avoid it. Arĩmi makoneka kũrutwo mahĩtia kumana na ihĩtia rĩa kũhitha mbembe metereire thogora wa batĩre rĩu mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani Ichung'wa akĩgweta ikinya rĩrĩ gũkorwo rĩacũngĩrĩirie ministry ya wonjoria kũmatha kĩhonia na ũrehi wa mbembe kuma nja ya bũrũri. To please desist from the temptation of hoarding maize in the expectation that prices will go up. If anything, if you hoard maize and there is a shortage, you allow now that window for importation of maize that will flood the market and the prices will come down. Ona kũrĩ ũguo amwe ya ambunge moneka kwaga thĩna o wothe na mbembe cia GMO. Kĩriga kĩa ũrehi wa mbembe gĩkoneka gũtherema makĩria kũrĩa riboti itarĩ njĩkĩre mũkonde cionanĩtie atĩ hĩba ya mbere ya mbembe nĩ ikinyĩte gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mũbatha. Ona minista wa wonjoria tarĩ arekĩra ũndũ ũyũ ngathĩti-inĩ ya thirikari ta ũrĩa kwagĩrĩire kĩwatho. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.